Shalom, shalom family. Jitako mutugateri Jeff na muthenya umuthi ndina gikeno ndienda guka gucokia ngatho ni tondu wa Ngai gutwenda ona gutuiga mubango-ini wake. Ndakorwo ndaima wira ndiciria njikega video gaka tondu ni gukoretwo kwina maundu maingi muno matara shikanisha uria maundu magire gukorwo makinyitana, especially thiini wa mwiri wa Kristo. Ndiũĩ hihi we wĩciragia atĩa na wonaga atĩa rĩrĩa ũreciria ũhoro wa andũ a Ngai. Ndikana ũroraga andũ a Ngai ũkona andũ a Ngai nĩ akũrinu tondũ mena kĩremba na mena nguo ndaihu. Ndikana hihi we ũroraga ũkona andũ arĩa mekagĩra turban ta sing kana nĩo makuhĩrĩirie Ngai tondũ mena gĩtambaya kĩu. Ndikiwe kana hihi wĩciragia methikabu athikabu tondu mena gikufia kinene, archbishop na bishop mena gikufia kinene na mena stiki ino ikoragwo iho na robes, kana nio makuhĩrĩirie Ngai kana nio mendete Ngai tondu makihana uguo. Ndikiwe kana hihi we wĩciragia kwenda Ngai ni gukorwo wina kora tondu irreverent, kana hihi we ni wĩciragia mundu wothe no akorwo owaine na Ngai regardless kana we mwana kana muthuri kana mutumia kana muiretu, regardless ya urio tari we no ukorwo wina kindu twetaga relationship na Ngai. Of late ni tukoretwo na issue ya mundu gwitwo Ndungata Ngai Karangũ wa Muraya na mutumia wake niwe Triza Njeri wa Muraya na family yao, na story ino ni irehete maundu maingi thiini wa mtandao. Na my brother Karangũ kuri uri wa ungiona video ino ni turakuhoera muno na ni ndiracokeria Ngai ngatho ni tondu wa maundu maria wikaga. Ona ndagikeno ngika video no gwiciria urio India na ndungata ya Ngai niwe John Paul urio twarite ku ni thetha ahote kurigitirwo, but my understanding yo nawe ndukoretwo ukigua wega, na ona ni njuga hau to uria wirire andu thiini wa your platform maundu ma uragerera through ma challenges thiini wa your marriage is not actually why you are also urarigitwo ku India. This is an issue that of course ukoretwo gitumenyithia wala go kuria irare ire tukufuata kana tukwendete tini ukoretwo wina some challenges ya health. Koguo ni turakuhoerwo nawe wiku ugithie kurora ndungata ya Ngai Apostle John Paul Apostle ona we ni turakuhoera ati Ngai akuhonie na ona maundu maku magirire onawe ku be strong, especially mahinda ta maya hindi no koretwo githie through challenges cia mucii waku undu cio no thio kurituhire, but that is where as the body of Christ tokaga handi and we stand with you. Kwe mahinda mundu aiguaga ni arituhirwo nginya ni kuhoya kana maundu ni mathie matwika too much, na hindi yo niho iguaga the prayers of the saints, the congregation of the saints. Nikio iguaga ni important gukorwo wi thiini wa kanitha kana thiini wa ministry kana thiini wa fellowship andu mangikuhoera mahinda ma rucini ma afternoon ma evening na mutuku, nigetha werire uraigua we mwenyewe nginya ni uremetwo ni kwihoera ukaigua ni utindikitwo ni mwiri kana ni utindikitwo ni muturire to a point that we ndurahota kurugama mbere ya Ngai wambatirie mahoya nigetha makinye. Hindi yo niguo arataku aria makwendete to hindi ya kuria kana hindi ria uramateithia, arata aria makwendete biu thiini wa Kristo wa Ngai makoragwo makiuga ni ndiracokia ngatho ni tondu wa Karangũ. Mwathani ni ndakugatha ni tondu wa kuhonia Karangũ, ni ndakugatha ni tondu wa family yake, ni ndakugatha ni tondu wa mutumia wake Triza, ciana ciake a Muraya na the rest, ni ndakugatha ni tondu wa family yao, ni ndakugatha ni tondu wa marriage yao, ni ndakugatha ni tondu wa uria mekaga. Kwe andu tacio ni very important, na ni njui Karangũ ni andu tacio tondu ni ndi umwe wao, koguo ugie na hinya. But muthenya wa muthi ni ngwendaga guka kwaria ni tondu wa githaiga wa cai, njuke njarie ni tondu wa Peter Kioi, njuke njarie ni tondu wa Esther Baobach, njuke njarie ni tondu wa Esi Wawiri na many other thiini wa mtandao aria makoretwo makihana ta mararumwo
na makihana tai kuri na andu mareo nao ni special. Na I say this with all respect. Kuri na mo bishop wendaga kuhana ta akurumana. Te kuruma githaiga wa cai marati githaiga hana atia gutire mundu utagithi mbere ya Ngai, regardless of whether you are short, you are tall, you are big, you are small, you are man, woman, you are child, you are adult. Gutire mundu utagithi mbere ya Ngai, na gutire mundu ithuothe gutire mundu honokete, tondu mundu uri ukiuga ni honokete no uri ukinyite kwi Ngai na akamukirwo. Any other person may sleep no ukinye utenderu ta ikorore irigu ugwe. Kale bishop igana kana apostle kana bishop kana imamu igana kana andu arĩa othe baigana wonaga andu aya nio maratwara andu matuini, nio mahunjagia masinagogi, nio mahunjagia makanitha, nio mahunjagia cathedral, and then the next minute you hear they've got a huge scandal. Utakota kwa understand. Muturire wa guku thi ni wa kwenda Ngai na ni wa gutura wiriraga kinyagia riria tukayukio ni baba. When the church will be taken, when the saints will be taken, umanyeri when woyo ni Kristo na niya kwa mukenauga, O ye faithful servant, hedio ni wakamenya no ahonoka. Tuego kuthi, before then, we work on our salvation every day and every moment. Ngai ne wakwedu na gwitigirwo with fear and trembling. Todu when na mehia makorogo meya part. God loved sinners. That is why John 3:16 was and it still is. Jesus created the way here. God loved sinners. But he hates sin. Ni menete me here. No ni dete here. Todu nigyoga tumire Jesu Kristo oke na akwe mutharabaini. Iyo niyo itawo the salvation plan. Then wa John 3:16. Todu Ngai niendete mundu kumagia kiambiriria nikio igua nginya ona araika magi complain. Ungethoma Biblia ni ukuigua araika ni ma complain kana makauga atiriri, wait a minute. Ngai kairiki mundu uyu kariki umukumeti ogwo umuyuketi ogwo. What is man that you care so much about him? Araika ni marigagwo uria ithuĩ tũmbĩtwo tondu araika matiumbĩtwo na mũhiano wa Ngai. But man is created in the image of God. But angels are not created in the image of God. Angels are created beings. Iria ciarĩ kuo when God was creating the world. Yes, but nimarigagwo kĩrĩa gĩtũmaga Ngai akorwo ena such a deeper relationship with men. Na nĩ tondũ he created us in the image of God. We uhana Ngai, my brother. My sister uhana Ngai. Ngai ndahana ta niĩ mo gugukira we. No. O mundu ombĩtwo na mũhiano wa Ngai. Na nikio igua Ngai is supreme. Ingĩambĩrĩria kwaria maũndũ ma Ngai haha no urigwo nĩ atĩa. Tondu Ngai rĩu no igua rĩu hĩndĩ ahana ta niĩ o rĩu. Tondu Ngai ahana ta niĩ tondu Biblia nĩguo aranjĩra Genesis 1:27. God created man. Ekejeherie man juge mutugatiri Jeff. God created mutugatiri Jeff in his own image. In the image of God, image yake, uria Ngai we hana, na ni Ngai roho, created he male and female. Na ni ndikire male kogwo ndi hau thiini. Na Biblia gacoka and God blessed me. God blessed you and asked you to be fruitful and multiply. Eure kogwo ni hana Ngai nawe hana Ngai. Kogwo ri ni tutige guka guku thini wa mtandao twambirie kubashana app tuge we nduri mwega we ndungithie matuini we ni gukuragira nyungu we ni gukuragira kiuga. No we nduri important gukira andu aria angi. Ni ona ni ndiri important gukira andu aria angi. Ni tikai twendane na tunyitanire na tuthaitanire na tuhoyanire. Kama ni mambo ya views unataka kwa mtandao, subscribers, followers, then ukauge ogwo, but do not come and start bashing people. Githaiga wa cai hano, mere Esther Baubati hano, Yesi Wabiri hano, Trizari ngania wangania. Listen, just because you have been given a title haha na haria, doesn't mean that you come kwa mtandao ukuje uanze ku bring others down, ukuje uanzie kuchafua watu wengine, cause pain to the body of Christ.
Gutire andu special na ruruka special kuri ruria rungi na gukira andu aria angi mbere ya Ngai. To God we are all the same. Na nikio Ngai atwiraga tumwende na tuikare mubango-ini wake na agatwira twirire na nikio twaheirwo Jesu Kristo nigetha mundu uria wothe ukwirira netikie Jesu Kristo ta muhonokia na wa ngoro yake netikie ni akwire na akiriuka na ni agacoka ni kuhonoka. So hii mambo ingine ya kufikiria we ni better kuliko watu wengine kwa sababu we ni archbishop, kwa sababu we ni bishop, kwa sababu we ni apostle, we ni reverend, we ni imam, wewe sijui ni nani, drop it. Ni mwiteo wa guku uthi utari na njira na fujo itari na njira na guku Spain kuri andu a Ngai, and it is not necessary. Hano ndurenda kuga uhoro wigi andu acio ndagweta githaiga wa cai Peter Kioi Esi Wawiri, Esther Baubach, and other many. Wano ukoro hihi we muhonoku muno kumakira na ni wendete Ngai muno na ni hihi ni ukirutaga na we ukiri na a very good rapport na andu a mtandao andu guku thi we ni urathi matuini o matirathi. But let me tell you, andu acio ni a Ngai, andu acio ndagweta hau ni a Ngai na Ngai ni amendete nena mubango mwega muturire-ini wao. Reke ngwire uria Ngai akoragwo ahana. Ngai akoragwo ahana riria andu mena thina ugoka there for them. Ngai ndahana ati tondu nwi ikirite rubu ciaku na wina gikubia kinene kana wina bibilia ria nene muno gwa teguo niguo Ngai ahana no thia kanitha every Sunday kuthie kuhunjia. Ngai ndahana uguo. Ngai ahana andu ake riria kwina mathina. Nikio iguaga bibilia kiuga atiriri Ngai niri nie ndokire ngikurathima tondu nie ndiraririkana. Ngai agakwira atiriri riria itari na irio kana riria itari na nguo riria ndari homeless no giuka no kindeithia ni nie wate riria wateithirie homeless ucio riria waheire mutumia wa ndigwa kanyamu riria wateithirie mwana wa Goriai no kimuhe kindu gia kuria ki hindi o ni nie wateithagia. Uguo niguo bibilia twiraga. Koguo Ngai ndahana ati marobes na makofia na mitharaba na ki na bibilia. No, people get it twisted so much. Koguo gutire na andu atheru guku thi muno gukira aria angi. Ni guthera tutheragio ni Kristo wa Ngai na thakame ya Kristo eyo ejigu ituraga ejigu neyo ehinya. Undu ucio niguo twikaga. Koguo none of us is saved until we get there. So please usikuje kwa mtandao wabelie kubashi andu aria angi hano udangijiro tondu akoragwo hano hano wangane wa rivathi angane wako. No. Where take care of your salvation with fear and trembling. Tondu no korwo umuthi ni ureka very well. No rucio ndu gwa kahana atia. Rucio to hata ko ni ciaku cai ni gwa kuranywerwo. Ni uria wikite. So tafadhali mimi ningeomba tu tupendane. Na kwanza especially those of us that are called of God and we claim and we say we are called of God to in those positions. We bishop, we archbishop, we deacon, we mutumia wa girodi, we pastor, we apostle, we teacher, we reverend, we evangelist, we mudhuri, we mutumia. Any person that is in a position of responsibility, just know much is expected of you. Because where much abounds, much is expected. Koguo ndukae guka wambiririe gutuma kanitha wa Ngai na andu a Ngai marakare marire mambiririe gu question why these things are happening. No. None of us is holier. Only God is holy. Na dakoda kwa situation na issues of life no ciuke citume uri orarira andu makurora uguo next week makarigwo uyu uri niwe bugari muhonoku uyu uri niwe wainithagia. Mugikwe ugire atiriri wainagari niroragira tiga gwiteya mundu wa Ngai warugagari ni asobosokaga. Be very careful tondu no sobosoke. Yes, you mundu ni uraruga and you're doing very well. We wena gishokana wena strength na ability, but you don't know about tomorrow. Tondu no gerie kuruga hari urarugaga ira usobosoke. Please let us love God and love his people. Touga Ngai hana andu ake. Ngai ndahana mithikafu. Ngai ndahana kora na marobes.
Ngai ahana andu ake. God created men in his own image. Koguo o mundu ahana Ngai. Ndukago kauge ati mundu uyu ati ni mushongi, mundu uyu ati ahana o, mundu uyu. No. Just come say that uhana Ngai. Tondu uguo niguo Ngai aratwira. Githaiga wa Cai, a Peter Kioi, a Esther Baubach, a Esiwa Wiri, they responded to a call when Teresa wa Muraya needed them most. Now Teresa wa Muraya deo, of course, yarari mutumia wa Karagu, na no mutumia wa Karagu ginya thaici, nenyina wa ciana, ni ginya muiritu wa mundu. She's a woman of God. But kuri na njira iria achusire gwitana when she needed somebody to respond. And guess what? Andu a Ngai maki respond. Ndiraiguire gugituika mtandao ati ni athire na ni orire kuri andu matari ega. We ni we mwega. We ni atia mwega wikite tuonete. Na we uyi atia we wi mwega. Tungithie thiini wa closet ciaku tuthie ginya tuthondeke tu zoom thiini wa marriage yaku. We na muthuri waku. We tuthie turore we ni atia ugikaga na maundu maria ugikiire andu. Nigetha tukione Ngai hau. Can we find anything worthy? Riu reke tutige guka guku mtandao no kwambiria kuga kwina andu angi matari ega. Na hindi yo twagire guko tukinyitanirira. It's a shame. It's a shame. Koguo andu aya ni ma respondire hindi iria Teresa wa Muraya amanindaga most. Nocio niwe Ngai. Githaiga wa Cai a Peter Kioi, a Esther, a Esiwa Wiri, they managed to come and rescue Teresa when she needed them most. Kuri muturire tari ugo igwa ndakwira Karagu idio na kenda raigwa wega. Thaici ni turamuhoera. No kodra hoera Karagu, please umuhoere. Ni ndungata ya Ngai na ni ndimwendete muno tondu wa wiro ria rutaga. Na just because he's going through some marital challenges doesn't mean that he's less of a man of God. He's still the man of God. He's still loved. God loves him and maundu make mothe ni megwagira. But right now his health tunamuombea sana. Ogwo athite gutangikira ndungata ya Ngai apostle kou nake Ngai amutangikire thiini wa itora Jesu Kristo na muhe kuhonio. Riu ri andu acio ni ma respondire ndagweta hau ni ma respondire call ya Teresa hindi yari in a very distressed state. Na maki respond na tondu ndakiri na uria kohanaga tondu no makatugitikia uria akiugire. Akioi na Githaiga nio mahotire ginya ucanga 1 million Kenyan shillings nigetha mwiritu ucio na mutumia ucio na nyina wa ciana aikare wega na akorwe na kindu enakio tondu ni akiambite gukiuma mucii wake. Na gikihostwo ni ndungata ya Ngai Esiwa Wiri na ndauga ni ndungata ya Ngai Esiwa Wiri ni ndungata ya Ngai kuri andu aria matenda kuigugo muigwe ringi. Ndaiga Ngai ndahana uria we wiciragia. Ngai ahana Esiwa Wiri mundu ura support mundu riria aramunid. That is the God that we serve. Ndukagwiciria Ngai ahana kigongona kiria kihanda kwa hau gikabango. No, Ngai ahana tutathie nawe uguo niguo kaga. Kuri mahinda araruire na Jacob ginya ramuhutia haha thaini. Jacob akimenya one Ngai ngurwaga nake. Ngai ndahana uria we ureciria. Koguo na ndeguka uria ureciria. Na ndeguka tondu we muthikabu. Ngai okaga ginya kuri cukura ginya kuri mundu utangionekana handu. Ageraga uguo. Riu ri ni no nyende kuga please archbishops and bishops and all these clergy and men of God, I am one of you. But lekei twifundithie gukorwo na ugai thiini witu na ugai uria tuonanagia thiini wa makora na kino uria twaragia na magongona maria turutaga uambatane na ciiko citu. If you are a man of God or a woman of God, when we say man, man is a species. Man incorporates both female and male. Man is like bird. Bird is a species. Nikore ostrich, ni obokaga, na nikore eagle, ni obokaga. They are both birds. You know, man yona when God created man. Man, that means ne both mutumia na muthuri. So man is species, male species and female species. Let us love the people of God. Obeyed na kameda. Kwa Teresa message no nawe roka kuriwe. Githaiga wa Cai a Peter Kioi a Esther Baubach Esiwa Wiri your friend. Ni andu makwendete. Na ni andu gwenda umenye they are friends that are very close.
Todo acio ni ma responded to your call when you needed them most. They responded. Digweshira thaici wina thina na wina problem. Todo already they managed to raise 1 million Kenyan shillings for you. Koguo digweshira thaici wina thina. Riu koguo na niturakiona ria Ngai thite kuhingurire mirango kumagia hindi yo maundu macio moka. Tiga nesi wa birire. Apita Kioi na Githaiga wa Shaire na Esther Baubachire na ndo mtandao ri mahuthirirwo ni Ngai ri. We don't know what could have happened. No tondu Ngai ni endaga kuhuthira na nikio ngwenda mumenye muone ati uria andu meciragia ati Ngai thiini wa mithikabu na nguo na all these clergy clothes ndakoragwo kuo. Ngai ahuthirire andu acio igwa ndagweta hau mararumwo mtandao-ini makiragwo kwana tondu kwina mabishofu amareciria oni wa Ngai na aya ti Ngai. Atumia aya akendini mareciria esiwa biri ndangikorwo mundu mwega nikio marauga ni orire kwa andu matariega. No, see God and know God and you gutweka mutungatiri. No utangikorwo kiona Ngai no gikata Ngai ona ngithondeka ona ngikorwo na kara 45 utakuwa unaongea tu gas. Na nikio very important weragwo twimenyerere uhoro wa rurimi tondu rurimi ni a very small organ that is within our system na ithini wa mutwe na kanwa-ini, but it can bless and curse. It can bring life or kill. Be very careful what you use, what you say when you open your mouth. Ndukaya kugodu warikia kuma igire mtandao-ini wabirie ku regret. It is very hard to undo what you have already said. Once it's left you, ingie kwa mtandao, that's it. It's like this message. One damage it is not do you know come download? Do you know come share? Do you know where cut? So I have to be very careful and I have to be very sure of what I'm saying before I release it. Adwa Ngai doka kwera Triza wa Muraya amenye a Githaiga wa Shai a Peter Kioi a Esther Baubach na muratawe esiwa biri ni andu a Ngai na ni ndungata cia Ngai tondu they showed up for her when she needed her most. Andu mtandao ni andu a Ngai Triza kuriwe tondu nimakuhoyagira na nimakuonetie wendo ukirite a lot of people have ever seen. Gutire mundu uri wahingura YouTube channel na muthenya umwe gakorwo ni kiritie over 60,000 subscribers. Very unlikely, very rare. Na ati ndurakiri ati celebrity ati ukioikaine uroikaine tu ta mutumia wa Karangu. Waigagona haria thutha tubica-ini twina haria thutha gabica gakadi kake ha no na haria waikaraga according to dikio gwaku uria gukihana no according ageni moka we waikaraga haria metha-ini niona na gabica gaka no riu no na haria Ngai akurehete. Andu aya ni andu akuhoywo mahoyagire no mendage Triza na inyu andu a Ngai kanitha wa Ngai ndukanaire mundu kanonyerare mundu gutire kundu Ngai atangigera. Ngai mahinda maria Baramu araregire guthikiriria aragereire he digiri aragereire he funda na arareria funda na Baramu ri arona uku ni kwaritoa. Don't joke with God. Ndahana ta ithwe na reke njire mundu ringi ndugathake na andu a Ngai na kanitha wa Ngai. God is not your cousin. God is not your uncle. He is not your mate. God is supreme. He is in charge of each and everything that he created. He's in charge of the whole universe. The earth and everything herein belongs to God. He can do anything but fail. Tia gudaka na Ngai. Ewe, gukete kuga those people that are bashing people online to do ukirena reitwa no geshina no okay bash a few people online because of their lifestyle or the way they say things or the way they dress, they do whatever. Please be very careful. Ngai gutire mundu atangihuthira na gutire mundu atendete na nikio maigua ndauga kindu kiria Ngai amenete tu no mehia. God hates sin but God loves sinners. Koguo no gikorwo wi mwihia kindu kiria wagiri gwika no guthie kwirira ukehe Ngai umwire ni werira na Biblia twiraga ati ona gikorwo mehia maku maima matune ta thakame ni megutherio ni thakame ya Kristo mahane snow. It's as simple as that. Nguria andu a Ngai
aturathime na twike wega nigetha turirikanagia ati ithuothe twi vessels, and we can present ourselves to God and become vessels of honor nigetha tutwike akuhuthika thini wa wira wa Ngai. Those people of God that I've mentioned, akina Esther Baubach, akina Esiwa Wiri, akina Githaiga Washai, akina Peter Kihoi, God bless you so much for what you are doing, not only for Triza Mamake Muraya, but for the community. TikTok is doing great things. And please, adwarema roka kwa TikTok kugeria kurehe division na kugeria kuchafua na kufanya fujo na gasi ya kwa tafadhali muache. Let us use this platform nicely because it looks like it is becoming huge. It's a huge platform that can do wonders. Kwa Ngai witũ mũrathime na mwike wega na mumenye inyuĩ andu murahurwo ni andu ndungihurwo ni mundu utai na kindu wina kio. Mugikuyu niki ni aturire muti utai na matunda nduikagirio mahiga ni ye kana miti ni ye. Niki you don't it has nothing. Itake na itunda ingigeria gugutharigwe hau muti-ini ucio ndira waste my energy niki. Muti utari na matunda nduikagirio higa mahiga kana miti ni ye. So if you do not have anything, nobody's going to talk about you. Ogiona andu makiari uhoro waku kana makiuga we nduri mwega kana nduri ki, kuna kitu uko nae. Ndahoya undu ucio wenda gukorwo ni undu wa Ngai nigetha Ngai akuhuthire na nigetha andu mambirie kuona ni Ngai ni arutaga wira na mundu uyu. Mugie na muthenya mwega, muri andu arathime. Ngai witu amuthondekere mithenya, amuthondekere hwaini wanyu, amuthondekere utuku ona kiroko giaku gigiuka, Ngai akorwo guthagathagire na kumena. Ndahoya Ngai rigirie ndungata ciake torerigirie Job nigetha ona ngomoka kurora akona gwa Githaiga ni kuirigirie kuna thakame, gwa Peter Kihoi ni kuirigirie, kwa Esther Baubach ni kuirigirie ku ndingihota kuingira, kwa Esiwa Wiri ni kuirigirie na ruirigo ndingihota kuingira. Uguo niguo Ngai airigirie Job. Kwa Karago ni kuirigirie, kwena thakame ya Jesu Kristo irariruka muci ucio, gwaku ni kuirigirie otoria gwakwa kuirigirie. Ndahoya Ngai akohe ruirigo ruu nigetha wairigirio ona ngoma we mwenyewe ndangihota gupenetrate, tondu tiga Ngai erire ngoma akimuhe rutha rwa kuingira kwa Job ndangiahotire ni tondu wa that hedge of protection that was there. Protection yo ndamuhoera, divine protection, divine favor, divine grace iharuruke muturire waku na andu aku na family yaku na andu ya makwendete thini wa itora Jesu Kristo. Ikaide muri na giteo ongikorwo du subscribe ite thini wa kiugo kia muoyo ni turehaga kiugo giki kia muoyo. Please leke guhoe na giteo subscribe thini wa kiugo kia muoyo by Waithera. Ndahoya Ngai witu akohe wendo ono githii ku comment, ikira comment yaku hane korone yako gatharito ria Ngai. Tutikwenda wambiririe kurumana kana wambiririe kwaria mayeri tari mega, tondu Ngai ura tutungataga ni fire na tutingenda akuharurukire, ni mwehokeku na nitukwendete. Please share video no nigetha ikinyire andu aingi ona tungatiri ona methikafu ikinyire everyone. Koguo ngigia na opportunity ya kumishare nindakuhere rutha umishare. Ngai amurathime na mwike wega na muonekanire na muthakaririe muthenya wa umuthi na ndukariganirwo ni kwenderea gwika wega. Biblia iratwira let us continue to do good because in due season we shall reap if we faint not. Ngithithini ni waifu kuria Galatians ni ukoro horocio. Nidashokia ngatho ni tondu muri andu arathime na ndira menya Ngai witu ni akwendera kumurathima na kumwika maundu mega. Kiu nikio kiuma kiugo rema muthenya wa umuthi na nitugucemania ihinda ritari kuraihu. Tawo mutungatiri Jeff. God bless you.